ndimuhonoku ni nyendete mwathani tondu ni anyendire na akihonokia na ni ndu wa tha cia Ngai ni ni ngiri county member of parliament guku county ya Kiambu andura makiria guku ni moe mwaka muthiru hinda tariri ni twatitimurana biu na Roisi twatengerania guku Kiambu giothe twerana uria tetimeranaga twatindikana na twari atatu twari na Roisi na twari na mutumia ungi wi haha etagwo Kamuiko twari na mutumia ucio etagwo Kamuiko na Lois na angi makiri kuo na tugitengera ihenya riria riari kuo na kwa munya kwa kwenda kwa Ngai ngihutia karurigi mbere yao na riu andu aria matigagwo uthui-ini wa teti no andu aria kigu tondu thutha wa macio mothe ni na Roisi turi undugu twi neighbors turi arata thutha wa mwana wa nyina kuhuruka ni anjirire tugitwarana karugendo nake Sunday ngienda gukangiremwo gituma muratha na agiuka mutungatiri muthuri wakwa na agiuka okuo tondu Roisi ni murata witu riu we ukikagira haro-ini cia teti ugatigwo hau gatagati tafadhali ni kabongie hera tondu andu aya matikoragwo andu aya mabiu rugendo-ini gwakinya ni ndeto icio riu ugaikaraga wi kando nigetha wirorere riu Ngai witu akiri mwega ni undu ni atuhete ihinda riri na agatuhe ciko nie ta mutumia wa mutungatiri ni ngwenda kumwihoya muno atungatiri na mabishofu apa reverend ara mwe guku ndimuthaithe tu kaundu menyete hindi yothe murathika andu associated no teti macerebu na andu ambaga ikuheana kiugo kia Ngai nigetha andu amaituke na kiugo tondu riu ni guthirwo tondu andu ni mekire mara mekwendaga riu ona inyuĩ ndiaiguoya ambaga ikire kinene gia bata muno mukaheana tugakira hau tondu riu ithuĩ tuoka haha tukaria mathaa ma kanitha gwakinya kuhunjio no na ni magia mihango na ni meguthianga tondu riu kiria kiroka thutha riu matima na wira nakio no korwo mwambire mwahunjia mangiikarire haha nginya turikie tondu ti maundu ati manene muno riu ningumwihoya ahunjia mutigage kugura guoya wa macerebu na atongoria moka guku ni inyua nene mukamera kiugo mbere family gatagati ndeto icio ingi na kuthutha nigetha tugathie turikitikana ni rauga uyu riu no mwaka tumage tuiguite kiugo kia Ngai tondu it is the basic na family ino ifaunditwo kiugo-ini kia Ngai na gitumi gia faundu thiini wa kiugo kia Ngai ri ni ndimoe muno no ungienda kumenya mundu thie mathiko make riu ni mathiko ma Shiku ni maranjira Shiku nu number 1 makanjira arari mundu mwendia andu number 2 akanjira arari mundu tarari haraka cia muturire wona ukahari we muguikara hau na nikio twatinda guku uguo kiria rioguo drama mwene njino marute guira oka hari we arakuheaga o hatai atungatiri nikio githina giki riu no mundu athikagwo ria araturaga thino riu uguo araturaga na mathaa maingi na inyuĩ nginya ikitaya mena mahoya ni auria biacara na nona guti kundu marathi maikarire hau tondu moici kundathia kundu aikaraga hau akamahe story mundu uria ngidathoma wa Shiku ni arari murata muno wa family yao endetwo ni twana nginya turia tunini arari tata no andu aria metagwo Wanjiku tondu niguo njitagwo tamakai tutire uru na mundu na gutire Wanjiku kaga iguru Wanjiku othe mukamakora iguru tumithie kiria twaheirwo no gikeno mungirora smile iyo smile ya mundu yaragia ngoro niguti mundu mucemanagia nake agakorora uguo kona ngoro iyo ni yathuka uthio kauga ngoro ni thuku smile ino yakwira ngoro ni njega riu koguo nie kiria ngienda kuga ni ati mutumia wothe agikoma kiriro kiria koragwo nakio ta hindi iyo Shiku arari murwari ndarari na gutiga mami nao gutiga baba nao my sisters nao mutumia wothe ruo rwake rukoragwo ciana ciakwa mwana wakwa riu koguo kiria ingimuhoya mbari ya githuku kiria mungihe Shiku kia bata muno ni kumwendera mwana wake na kumumenyerera na kumuherumu yaraheagwo ni nyina na tuhoye Ngai mwana wa Shiku ature miaka mingi agaciara nyina na ciarere njiarwa icio ingi na agaciara maitu na agaciara muthe aiyurie ciana nginya family no yuge ndikwenda ingi nigetha gukagia mbari ya Shiku tondu thamburi ici thakame ino ti thakame njuru nikuo ningienda kwihoya ati atungatiri mutikaigue ta mwahetiria mundu athikagwo mathiko make Shiku arendaga uu utinde mukiina mukiaria uu no ugu arendaga Nikiona mathiko mandu angituthia tukaga uria tukuga tona ke tarari wakuga tugathie make magathagathaga tugacererwo ithuothe tondu nake arari wa gucererwo
tugathie mangi makahengeca na bario permit niriganĩire tondu nake harĩ wa kũriganĩrwo rĩu koguo mũrona cikwarathikwo hatirĩ mũndũ ũgũbangĩte ũũ nĩ mũtũrĩre ũrĩa aratũrĩte rĩu ningiuga Ngai wamwe amũrathime na mwĩke wega rĩu tũkĩrĩ okuo na tũrauga thirikari ndĩrĩ na thĩna mbele iko sawa mathĩna nĩ maingĩ ũrimũ ũrĩa wĩkuo ũrĩa ona andũ akĩrĩci we ũnyonire gũkũ woria kaeoka we nĩwe wĩ hau ithuĩ nĩ twathire na mbere na tũgĩthonga rĩu na maica magĩthiĩ na mbere rĩu tũranagio ũrĩa ũkuo na nĩkĩo ndĩretirie kũgoka nake na nĩkĩo no mũthĩ twĩna rũgendo tũrathiĩ rũciũ no njiguire ndoka nĩ njũĩ nĩ gwĩkĩra ka impact mũtũrĩre-inĩ wake koguo andũ a kĩrĩma gĩkĩ tweherie ũrimũ ũndũ ũrĩa ũngĩ itegũtiga atungatĩri nĩ atumia karumbeta kahuhwo tũganete Ngai wa nyina atumia nĩ menda nĩ arũme menda Ngai wa nyina no atumia maigua mũnabii ange Mombatha acio atumia maigua mũnabii ũrokire wa Ngigĩ acio ati he mundu na haha iturera mundu tundu twake ukemenya ako wena guo kigongona ni wa giki ndungata ni wa ici andu acio angi mehitha na hau ati mutito icio ni ngoma atumia uiganwo ni Ngai wa githomo kiria uthomaga na tutige maundu maingi tweterere Ngai karumbeta kahuhwo tugage ndĩre coro wa Ngai ukahuhwo na ihinda rĩathira na kwarĩkia gũkĩa ningĩ gwathera mũine rũtha nĩ ciathira rĩu koguo Ngai wa mũrathime na mwĩke wega niĩ nĩ ngwĩhoya gũthiĩ na nĩkĩo tungatĩri ndaigua nĩ mwahinyĩrĩria nĩkũgiria njigue kiugo kĩa Ngai tafadhali hĩndĩ wengi mwacemania na mĩthemba ya Royce na Wanjikũ please ambagĩrĩrai kiugo na mũkauga nĩ inyuĩ mwĩkuo tondũ tuoka gũkũ nĩ inyuĩ mwĩkuo na nĩ inyuĩ mugaga ke tũkaugĩra na kũrĩa tugagĩra ithuĩ Ngai wa mũrathime twĩna atongoria twĩnao haha mũngĩũka na ihenya mundu auge rĩtwa rĩake na kũrĩa arĩ tafadhali. Thank you muno Bishop na atungatĩri othe a kanitha family ya Penny tongũrĩtio nĩ awa na Maitũ na Royce na inyuothe all protocols observed mũrĩega thĩinĩ wa Mwathani. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe njĩtagwo Kĩrũga wa Thuku DMCA thurĩtwo itũra rĩtagwo Shinga rĩ kũrĩa Othaya kwa mũthuri wetagwo Mwai wa Kĩbakĩ. Njũkĩte haha tondũ Penny na Royce nĩ arata akwa mũno nĩ andũ mũrĩ nao handũ makoragwo na gĩkeno kĩingĩ mũno na rĩrĩa ndaiguire Penny nĩ mũrwaru nĩ ndamũhũrĩire thimũ o thutha ici admititwo thibitarĩ and she sounded so courageous nĩ arauga nyagĩthiĩ na ihenya ũguo no mom and dad and family rĩu nĩ itua rĩa Ngai. Ndarũcire my brother mũnini gwitũ mĩaka 13 mĩthiru na nĩgakorwo ge karũgendo when tears come reke maitĩke nĩho mũndũ ahonagĩra mwĩyũmĩrĩrie tũkĩte haha tondũ tũmwendete mũno na ona niĩ no kũmũhoya rũtha twĩna MCA tũhakaine nake mũtumia wake akuĩte na arakuĩrĩ irio ingĩ by the way so mũtikemene na mũtikamake Penny arathirire harĩa Ngai arendire koguo mwĩyũmĩrĩrie nĩtũmwendete. Royce nyĩmbo icio inaga cia kũrathima andũ na ikahoreria andũ Ngai aroteithia ituĩke cia gũkũhoreria hamwe na family yanyu. Thengio mũno Ngai witũ amũrathime na nĩ wega mũno wa mũratha ũmũthĩ ingĩakorwo ngĩheana gĩkombe nĩ ingĩahe tondũ mwacindana na Royce ona nguga ndũgũka but you are a very good person. You are a good person. Thengio na mũthĩ na mbere ũguo na ũkĩarĩria thirikari tondũ Royce nĩ atũsapotete mũno rĩ kayoka wĩra thirikari nĩwe no ũhote we bas nĩetĩkĩra. Thengio Ngai amũrathime. Thengio nĩ ũndũ wa kamweke gaka njĩtagwo Eddie Kĩnyanjui na nĩ MCA kũrĩa Nyathũna neighbor ya gũkũ gwitũ Kabete ward na on behalf ya MCA wa gũkũ gwitũ Madam Grace Ngawaku nĩ aheanĩte apology ciake nĩ muoyo nake aragerera gatarũ gaka mwanake wake nĩ ahurũkĩte na nĩkĩo atanahota gũkorwo hamwe na ithuĩ koguo mwamũkĩre macakaya make na apology yake na mwanake ũyũ rĩrĩa twathuranaga mbunge twarĩkia gũthurana ũgĩthiĩ gũthurwo mbunge ya Iala nĩtwageririe kũmwendia kũrĩa mbunge na akĩhũrwo mũno nĩ andũ arĩa marĩ kũu na makĩmũrega no tondũ atumia nĩ agoro
atumia othe arĩa marĩ bunge makĩrombe na tũkĩrombe biũ na tũkĩrũa mbara nene tukiuga turaugire nĩ tũkũrũĩra ciana citũ na nĩ mwĩnie kwanja ndĩ campaign wa Boy Child na koguo Karovia Mwanake watheka niwe twatũmire kuma gũkũ Kiambu akarũgamĩrĩre kaunti akarũgamĩrĩre Kenya kũrĩa Iara rĩu koguo mwanake ũmwe akĩmuona nĩ mũbunge wa East Africa na tondũ nĩwe kwaria nengere ahunjia microphone rĩu niĩ nĩ ngũikara thĩ na ngũikara thĩ ngiuga maitũ na baba mũtirĩ mbarĩ ya gũkuĩrwo kairĩtu gaka Ngai amũheire ndete kĩrĩa mũtigĩra nĩ amũtigĩra mbeũ mũmĩonage Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega na mũrere kamwana gaka na kagĩa wiki mũkanjĩta nĩngoka gũtinithia keki na mũkanjĩta tũkone tũcũcũ tũrĩa gagaciara tondũ Ngai nĩ egũtũiga muoyo maũndũ macio magekĩka atumia mbia cia ngabu nĩ igũka kiumia kĩroka arĩa marĩjĩstĩte mena certificate wabici ya Kiambu Kĩrigiti mwarehe nĩ tũkũbangana rekei nginyie ndeto hau Karovia geithanie tũcokerie mũtungatĩri handũ hau na mũnjĩtĩkĩrie